ciogi ni turathi Tuesday kuhigura nyumba ya Mr. Njeroge niki urekire kuguru Mr. Njeroge uka Mr. Njeroge anasua ni arathua muthuri uyu na wageni wetu wale wako hapa mutikamutwire Mr. Njeroge akoragwa ari murwaru ni arwarire murimo wa cancer no ru ni muhonu theini wa ritwa ria Jesu. Amen. He is healed. Niki urekire kuguru huko no kuibia kuibia via ona hedia wokete bado no kwale na gathina no gutimirite wikara woguo gwagathie gwakinya ihinda gukaiba na nikuhuritwo bisa thibitari nyinge muno Kenyatta Bagathi St Francis thibitari ciothe na maiga gutire na kindu gutire kindu kionekaga koguo majira akireke kana komeria penkira koiba ngameria penkira oguo tu muthuri uyu ni undu wa tha cia ngai ni turamwakeire muciĩ tondu muthuri uyu ndikwenda kuga ndikwenda kuhuthira ciugo nditu no njuge ngai ni amuheire family na amuhe family Mr. Njeroge ni aciarire ciana igĩrĩ na ikĩonja na rĩrĩa acionjire muthuri uyu akoragwo arĩ ndereba wa matatũ ona e mũrwaru kansa na tũkĩona ta kanitha nĩ wega tũmũgũrĩre kĩea na tumwakire nyumba tondu rĩrĩa ndathire gwake kumuteithia anjuririe angĩkua ta ũmũthĩ ciana ciake angĩcitiga gũkombora na ikaraga nyumba ya gatatũ mwĩki ciana icio itiumagio njaguo ta riũa na nĩ mũĩ autism nĩ endete ũhoro wa riũa tondu nĩgetha ciana ciake ikinye kũrĩa mohaga wheelchair na mĩkanda makagucia kuma thĩ tondu ciana icio gũciambatia stairs nĩ nditũ rĩrĩa ndathire ngĩona ũritũ ũrĩa mũthuri ũyũ enaguo ta kanitha na ta pastor wĩiguanagĩra tha gĩtua itua nĩ tũkũgũra kĩea na tũkĩgũra wapi anto nĩnguonete ngari ya Nova Prime harĩa anto tũrarĩ nake ira anto na wakiri kuma Nova Prime Limited mendagia mĩgũnda magĩtũnengera mũgũnda tũrĩhage kahora na mũthuri ũyũ tũkĩoya na mweri ũmwe na wiki kĩndũ ithatũ tũrathi mĩeri ĩrĩ tũkoretwo tũgĩaka nyũmba ĩno ndigwĩcia kwĩ nyũmba yanakorwo na ihenya ũguo nyũmba ĩyo nĩ 3-bedroom ĩno na tugakira mwanake wake hauja nyumba tonya ri mwanake uri uteithagiriria mutumia wake rimwe na mwiritu wake tukimwoya na tukimwandikithia wira Nyahururu nigwenda gucokeria ibu gatho ibu wapi ibu ibu akora we contractor ugera gwakira muciĩ mwega wona ibu na ibu tutire twamurihona teni kwa oversight mwaka uyu na mheshimiwa wapi eko mheshimiwa ũrĩa wakũraga tondũ north nĩ okire kanitha ũmũthĩ na kĩgunyũ kĩgunyũ nĩ athire USA ngai nĩ amũrathimire ndũngĩka wega ngai ariganĩrwo nĩwe kĩgunyũ nĩ arathamire arathiĩ Texas nĩyo matũmĩte mwako na Victor wapi Victor Satima mũthuri ũyũ mũrona nĩ wa kanitha ũyũ witũ endagia rangi aratũheire rangi wa ngirigana rĩmwe rĩa ĩte nĩguo ũrahakirwo mũciĩ ũyũ na Victor ngai nĩ egũtũra akũrathimĩte mũno nĩ kũiguĩra mũthuri ũyũ tha kĩrĩa gĩtũmaga ngai arathime mũndũ nĩ gũteithia mũndũ ũtangĩgũteithia and I know herevo ũgũthiĩ nĩ ũndũ wa mũthuri ũyũ Njeroge ndarĩ kĩndũ agĩkũhe athũkũmaga ngiri mũthenya ona rĩu nĩ ĩraga kũringana na maguta mathiĩte igũrũ mũthuri ũngĩ ũratũheire indo cia riko etagwo ũkaibu ona ũgĩ ũke wono ibu akaoganize na andũ andũ a kanitha nĩ mũtũteithĩtie mũno he mũndũ watũheire indo cia riko iriko rĩa mũthuri ũyũ nĩ very modern rĩna nginya citagwo atĩa ici cia gũigĩrĩra indo granite na mũthuri ũcio athomaga gũkũ etagwo Justin ya Justin granite yuria muthuri uri ari endagia granite ni mahiga ma wona makito makaigirwo riko araheanire kwa Mr. Njeroge fure na nicio iria ni irekerirwo ni urona riko riu tatuhe tunengere big screen tupatie big screen dieda muone riko ria Mr. Njeroge uri ari hana ndamwĩrire mwĩtĩkie ngai nĩ ũgaka ũyũ wetĩkĩrie ngai atagũrĩte buroti na atakĩte ena taitũ
riko riake rihana oguo ngai arokurathima niä ndirä na ciugo igäkwä ra no ngoro ya må thuri å yå yakena ngai no agakå ririkana andå angä nao marerutä ra marathiä maratwakä ra biodigester wakwa wapi active biodigesters wakwa wapi kujeni aya matirä mona kakanitha ona matiendaga kå menywo biodigester nä kuga atä rä rä we å koragwo handå ciwä njä tarä hakuhä nä o makagä ra må ndå kå rä a maä na gä ko gä gå thiä na gä akinya kå u gä gacenjio gä gatuä ka maä mangä ningä matheru no å rä me namo kana å hande mahåa mathiä kuo tondå ciwä njä rä haraihu hanini na Mr. Njoroge biodigester ä rä a twetagio ngirigana rä a 50 aya matwakä ire burä twagå rire materials andå aya ngwenda kå mwä ra ciugo ici må thuri å yå haha å yå ndarä kä ndå angä hota kå må he huyu hawezi kuapea chochote no ngai å rä a å koragwo å rä matuinä nä akå må theremia må ndå wothe wä gå kå na no wende gwakä rwo biodigester touma service muone andå aya na nä mwamamenya mwaone tuapee kazi naonani ndio ire ndio izo ä yo nä science nditå må no tondå ngä å ria å rä a maä macio na nginya kahinda gathiä hau gatuä kaga maä ndå ngä menya no andå aya maratuä kä ire å guo burä na ithuä ta JCM nä getha må menya nä tå kenete ekå botop botop waisami botop botop kana Jared andå aya iramu å mahe show na matikana rä hiå nä mekå må bange mungu wa bariki sana å mahe show na matikarä chuje ciå kaga må thä å therete ngå yaku ä na nginya baby feeder ena gä thii må ndå nä ndacokirie kanitha å yå na nä måä må thuri å yå ngai nä amå rathimä te må no kuma nä rokire kanitha å yå må thuri å yå kä ndå gä othe gä tagwo rå baå kä rä nyå mba ä yo nä må thuri å yå å heanä te mä rango ä rä a må rona ä yo yothe nginya frame icio nä måä wendagia indo cia mahogani ciothe ine nä we å heanä te cio na heanä te nä kä tondå må thuri å rarä kä ndå angä kå he ndå kaneterere kä ndå kuma kwä Mr. Njoroge no weterere kä ndå kuma kå rä ngai ngai arokå rathima judges may God bless you hena andå metagwo å kaibu wathikå ndå ige thuti haha må ndå hena andå angä nao marathire kwa Mr. Njoroge ndakwä ra ngai anakorora metagwo vision clean wako wapi vision clean walikuja kanisa no Mrs. Njoroge nä njå nä we watå reheire andå acio JCM vision clean marathire nä wacio marakerwo harä a nä advertisers a JCM TV marekä rä ra Mr. Njoroge rå giri rwa thitima burä na maramwä kä rä ra CCTV ngai anakå rora maracoka ngäti yake maramä kä ra automatic arä hinya remote ä kehingå ra nä å ndå wa ciana ciake ona Mr. Njoroge atarä kuo kana kau no koe na kehihinyä re remote na hwiricia gä kä atä a yå me I don't know what to say må rage ya må rage å ngä thiä harä a the Lord store itä icio ciä hau nä må rage å rarehire gä tä very kä atha ici gä tä gä atha ici ona gwaku amwendiri ä kana nä må rä take ona ni ndirä ta kä u arareheire må thuri å yå Lucy na Anita rå ga maä ndamwä ra inyuä mwaga kå rathimwo niä ndiå rä a må gwä ka tondå andå aya mahang'ä te tå kaheo itanda ciothe cia nyå mba ä yo wekå patå patå wa matrices wapi patå patå arä kå yå rä a haya mapema ndio haya wä kå u
tumia nake thake enda kwa mova my understand no kone ya koma koma pato nake uria edagia matrix yothe ungeda thiniye wathe edagio ni muthuri uria nake araheana matrix cia mucio cio pato gaya kurathime anita na rusi kuihangia kwanyu taru muthenya wa rucio ni methete andu magathi guthambia ku tortiles ni rarikire na mahate na matige mafanga nyumbe ati uyu muthenya wa Tuesday no guthiagathi na family yake maingire na uyu ndiramwirire indo icio ciothe aina cio mweki ona cio onake tondu kwe wahetu onake atige aheana tondu athi indo ine jerumiringiti ni meru kira kindu ni ona ndikana ni akona to kayaro murathima no jage cigota mutungatiri wanyu no ngoro ya compassion ndikanehere ngoro ine cianyu kuiguanira tha ucio niguo udini dukana henyo ni mudu ni turenga urania muno guku tugietha ngai no ngai onekaga wikaine wega praise the name of the lord ibu idwe muthuri uyu ngimurora ndari kindu aga kuhe ni ndakumburira uguo ibu okiraga rucini atanathi wira wake ambaga guthie mala andu aya metagwo dama mobile spares boniruga ma on their behalf rugirirwa mister joroge Suma iria siothe ihothikite turagurirwo ni andu aya. Gayaro murathima na birendama ndakana thine tondu angithina ni twari aruo. Mungu abariki. Kama wewe ni wa Nova Prime, ebu simama if you work at Nova Prime, kama unafanya kazi Nova Prime, simama. Asante naona mmoja pale, nani mwingine? Kuna huyu, nani mwingine wa Nova Prime? Asante. Anto ona matwederia mugunda raithi acokire agithia gituma gate ya girigana ya ite akihe muthuri uyu muthie mwire Nova Prime ndwe tutigithwa tutinona umire ngai amarathime nino demo bari arugama bari endagia migunda eta cactus property muthuri wa fata muno uyu ajuragia niki Mr. Joroge atari ngamwira ibua njira thimiti akajikiria ngiri 10 akajike inyue kayaro murathi agro wa JCM rugam agro wa JCM rugam uri ate kurugama mwire ducoke kanitha nyu ngai wa ngai wa adwasio the mwa rugama da murugamia to ni nyu mwakite nyumbe mwihurirei ruhi ikarai Mr. Joroge dali kindu akamuhe no ngai wa matuini aromurathima ni ndiri ihoya rigi muhoera ni mwaseto muthuri uyu ati ona ngihinga ritho umuthi uyu muthuri uyu atiga ciana ciake si handu hetagwo ha na ni muyu muthuri ni atohire rugano rwake ora kwa uwathire ni no jage kwirahira maundu maingi muno mwako uyu no nyumba ya muthuri uyu ni ngamihingura ndi mukene Praise the name of the Lord. Leu kieha. Eko brayo. Brayo wa mawe. Brayo wa darugo mawe ha. Ma brayo akinyerio de toishi. Ero gaida kana mutiganeria. Kindu giothe tugura kwa brayo. Atwendagiria na agatwehereria bia. Agacokia o besa ciake tu cia kugura murigo na maguta. Faida akeheria. Na taruira araitire kagoto tuku. Tondu hena andu megukoroga umuthi ibu ni atigiri afanga na ibu ni kwikorokete rucini nigetha tukahota kuhingura nyumba ya Tuesday hari tumaundu tunini tugukorwo turikite no tukurike muci nigetha tumweherie gukombora-ini na nijue ni uheanite notithi undu ungifani ni ati tukahingura nyumba mweri twerovu na niguo birthday ya Mr. Njoroge uguo thaa ici turaria asunta wa keki andikirwo keki arehe atutirariha takiripu ka unikare ngangone andu a TikTok are meme toke kaikirio asunta arehe keki na tuti tirariha ruke akiha ni tukahigura mweri twerovu no tutikaruga toro ni die nabia ni dariama ibu ne moira
besa iria mwaheire budget hale yakinyire twaninire budget hakuheta mweri umwe muthiru ngoretwo ngiaka mucio cio na bia ciakwa mafundi mara makoretwo kou ngoretwo ngimariha na besa ciakwa ciakwa kiube garuta muhuko ganaibu ona daina thiri wa ibu ira turahitanetie muno na ndiramuragia tedute ko tuko dama goheseki ukamenyorire kanini todo goretwo na ni gwedaga kuria tariki twerofu ni jwe no mwende guthinyuothe no ni ndireho ya toto tikota kuruga kit tutiri na abia na iruga ri kwenda pesa oko ni murenda turuge Mr. Mwangi muke ha muke hebia cia iruga nyumba ni ndiku no tutiri na pesa cia iruga riu ni gwedaga munjitikirie ngathi hingure nyumba na thuri tata tukanana aya marugera ji turi no okorwo ni mukenda guthi ni no mukeheire pesa tondu ndiri ni wendo wakora ni nyumba erike bathie haria ndaheanire ugu murathiete ina na ndirakenire muno no riu tutiri na pesa cia kuruga kwa Mr. Njoroge na ni turenda twika gapati kanini tungiona besho nini no tuike igongona ria kuruga ni turuge aya nigetha hujie hei bia basi gai muhe bia ingiona andu magana meri mahe ngirigiri tigiri magana meri tungiria ngombe thank you ukajero uka andu ikirai namba ini tupatie namba ya kanisa hapo Jared ikirai account ini ya kanisa tone cia kuruga ngai akurathime ucio ni ahe ngiri ithano God bless you ngai amurathime dungona ke ni ane ngiri no no yoga kimiria tondu Mungu akubariki ngai amurathime uyo ni aruta biru ngima ya safasi na ni akamiruga murire iruhiru wega bas ndetekia ni topore yale Francis waku kuga ya kurathi nini besa itauma nikiona bas taigwe harai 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 hare ka uduke gagoka Francis Wakuku ni erutira dukagurira mwana waku itube dukaini ni akohe guku 64 sirarekia na ni agakohe shedi na ni gakorwo kuo muthenya wa Tuesday urirogotaga matube 64 o muthenya Francis dukana kue na waku agakuhura muno we tuweke paybill number ya kanisa hapo Jared ndio ngai akurathime kai ona rwe na ironi raumira ras Mungu akubariki Mungu akubariki God bless you ngai amurathime pas ni uguo brotherhood rogamai brotherhood ni aja JCM JCM brotherhood group ni matugurira ngombe Ere atokarea. Nda muherutha inokai. Mungu akubariki. Kai giri giri. Area. We si ureta pay bill nyinyi wa mko studio. Ikirai pay bill ni akanitha. Ninye da sigathi ku. Mwekira namba ine yakwa. Ukunyitana. Ona gutwika riu ngai kayamurathime. Nitwaruga. Kama kwa ahora gachubali kagiri na kariago kaya kurathime kaya kurathime ukawe uyu uyo niti uka ugama Mr. Jero wede kwaja umuthi tindira kuhoera ugama aha kuhoera ni baba wanyu ugama nego mwira na uyu ni muthuri mwega uyu no watuheire machine ya maguta maria ndiramuhe kuria tama kwa uyu kaya kurathime ya kurathime itigo wayo mudu mwega ndungu no no wayo umurore wega wale wanatuwekea kwa paybill number ndio hiyo turaho ya besa cia kuruga tono nyimuge katya karia ya kurathime amen ni adu kwagira muthuri uyu wainaga ibita kwatya ndi ndakumenya ritwa
David Gure. Uyu hatire kindu kigiagirire JCM agirie rwimbo. David Gure kaya kurathime Mungu akubariki. Nitawaombea watu wote wale wanataka kuombewa, nitawaombea baada ya ibada. Kai kinyawe. Kai. Kama kai yetu akama. Bas. Mr. Jonoge. Kaka gathore ka keki. Nigakuhe keki furi. Ugu wana tuwa korona inyane itega. Na kato wame ili uhozi wake kiyo kanithaini yoyo. Mungu wa kubariki. Kaya ya mura. Uwe. Wa imani ma. Wa imani. Wa imani. Siya kwa ni datu manote reta uke hivi. Kaya kura adhime wa imani. Mungu wa kubariki. Kaya. Netuwa ruga. Ilionejo wetu ina siyorimu. Mungu akubariki. Kama kwa yu mani, naiki ya dhimui, naiki ya bibiri ya kanitha. Ima. Kaya roko la dhimu. Nigwe kaguo. Sasa, kaka umako wa muranga mena ka sista kake na mamua. Mungu akubariki sana. Kamodo, nona unu wada hera kedu maisha ni maje teko sa okano. Kaya roko la dhimu. Ui nagwe kewe. Iki niki. Ni hoho. Netuare hero hoho. Tena hoho. Oka maadhe wa hirio. Maadhe nuhora. Ika budget ya koruga. Tena. Nikulima olima kakaa nikugura. Nikulima. Ona iso igi uguliruo. Tamaka igwe. Nani fresh. Anu kaya. Ugu wakubariki. Ui. Muradhimo. Mungu wabariki. Mukulino. Tukanone dhena hii. Kaya kaya muradhime. Musioki. Mungu akubariki. Nawe atutaithagia. Mungithirwa hii kanitha itwekira go screen ne kira kinene ni we wikiraga. Na ne atweki ni we waraikirire thitima. Furi kwa Mr. Jeroge. Furi. Kaya murathima. Mungu akubariki. Smart world. Mungu akubariki. Wendagia thimu ine ngiritha noma. Kaya kurathime. Mungu akubariki. Riu ni twakiruga. Ni ndaye na guya muno twike igongona itari na irio. Uyu nuwa online kuma UK na atogula bado idhatu siasa fasi. Mungu akubariki. Mungu akubariki. Ine makai. Taigwe. Mutumi oyu ate abereirie mwako wake okirema. Arauga ekugura mahua. Mathakarie kwa Mr. Jeroge. Nigetha nake Ngai amuigwiretha. Mwerekerie imoko, mumwerekerie akuigwiretha. Mwako akurorika. Kai. Mimi napenda hiyo imani sana. Kai akurathime. Gathogo, utuireko? Gathogo ma Ngai. Na niguo madako yagira mari. Wathireko. Gathogo ma dim u ma dimuhoire ukama. Kai. Kiabangi muhoira atige. Kabu kabudhu kidogo. Ine ginya ora tuguhete atwajira maundu maundu ni meka ni ndo agai ine ma muhurai gairo ni ndo agathogo ngai akurathime gatho madimo iyo yo mai kai kai amurathime ma awa asha Mungu akubariki kai amurathime makoyo atuiria hoire Mr. Jeroge na akiriria muhoyagira nyumba yake kihia na akiuga no nginya rugame na Mr. Jeroge kai arokurathima Mungu akubariki sana amen kai amurathime bas igwei karathi kaigite na kioyu rucio ni akanea na mucere kilo 10 ile ho ikubiria Ngai tugathinagwa. Bwana asifiwe. With you. Tama kama muthuri huyu. Ni atwikirira ngiri thimuini. Murei maruhiru wega. Hai. We smarti. Nyore mutumia. Oh, youth pollen. Ukanita. Uka. Use yukanita eja. Oyo watumaga kateni. Auga ne gutumaga kateni.
Sianyo beyo na de kurihia. Ili saige oga ni sigana, igiri. Sitting room kuna sigana. Ni sitting ni igiri. Imagine sia sitting ima. Tata yana inaba hau no sio. Na ni aikaneti. Kenyuru Mungu akubariki. Kai. Mungu awabariki. Ni na dira huji omuthi gwabia. Tu meto thie. Kai akurathi mema. Oi. Kai agwika. Bas. Juice ile tukanywa. Bi juice ikomi. There was a pick and pin. Niko ruta. Ogomena sio nyingi. Sia pick and pin ikomi. Etwa hayo furi. Kai nema oyare hema sana. Edagia masani. Mathi. Tadiharia wone mathi. Tadihau. Wone mathi. Ke mathi. Nituwa yo matani. Na maria magi muka hudera kuwa. Ugura gire mshirika. Turugire JCM ni kuweana. Sisi kwa? Sisi. Ditu ya kia magia. Sisi kwa. Sisi kwa enyewe. Kuweana. Kuweana. Kai ya kura adhime. Uuuu ima. Kai ya kura adhime. Bas. Uyo dungu. Mugu akubariki. Na we smart. Kai. Nihore hitu. Joan ana gaya kurathime uyi mamwathani amurathime kai agwike wega oh Veronica jeroga igogore ya wanireere ni riyu Veronica urekira ku Bruce Springs umuthi arekira igogona riake Bruce Springs ni muini na igogona riake ni umuthi uguo umuthi tunane sami Veronica ka, oh bana aku ni oye haria ate kau kanini watu waende washikirie Veronica na huyu ni brother yake kai amurathime Mungu awabariki sawa sawa si mnajua Veronica Mungu awabariki na brother yake ma ni ataragirie mwa igire na tuhe kai amurathime Mungu akubariki no ratu majwire God bless you oh you kai akurathime ine mama mwaka hi kai akurathime ma ni atu jaja Mungu akubariki. Hmm? Bas, nani mwana deka dongo one bill ya mutuwa safasi ko utukari ya ngombe na safasi yana mutuwa temo kikura ido igi Helen Nganga oyu wetaka Archbishop Harrison mama lila turadhi ile ko utukari na Archbishop ula lila giyone ke gokena Esther, Esther rugama Esther si mama Esta durugame. Osio. Nuna esta osio. Ni atu hebori. Emwe. Kaya akura adime esta. Esta kigo. Ai. Nidamu menya. Kaya akura adime. Na ni agura beru igiri. Siamo tu agano. Ah. Ni ukire. Yeah. Uyi uri. Tarora haria. Mudhuri uyu murona ha atwirire tugure icicio nuthu icio ingitu atwikirire furi icicio ciothe ira ciikiritwo gwaku ni uyu urakogureire kai arokurathima na no arehema na ni atogorera mburi ingi imwe ah ni ugwa twaria kai akurathime ine mama ina maina maina no ika service gari cia kanitha na tigoguo Maina oyu akoro totwere yake ada Maina ni ahe muthuri uyu gasi ya mutungi wa kilo 13 oyo kamwe wedo muigi atia sasa waheana ke tamakani aheana akiri kai akurathime na ndukanage maitu maitu gatukaruga cai uyi kai akurathime na kwe matuko maingi ukamathi Yuu shayi ni wone kile tutigetie iria mundu mwena tu hengo bela kamu. Yeah? Tamakata igu oyu. Auga oyu tumutware children's home atokirire twana. Ape Mam Lilian, Mam Lilian, ulikuja kanisa leo? Yuria. Nuno horia? Tati ukiwa na namba yake. Auga ne ukirira twana twa children's home thigoko. Uyi kai akurathime. Mungu akubariki. Bas, oka. Eh, hey, rwama. Weyarie kanitha wothe ukeiguaga ino ne anyu kanitha.
daugire agira turagirira ithuothe twathukania tumanie amwe wauga atia mathani agocwa jetagwa ruse mubiki mani kana nyina wasiko na Davidus na nijokagiria ngai gatho ni gukonde gikaro giki jigua genete na dieda kuigua sadi no ithire itokite guku kana Thursday na ningakena na nguhoyaga heo ruthara kuhuragira twana tu twa children home guo na heo tururi oni ithie ngarute ngarute wira tondu huraga guo haria mebri ugwo ni gori maihoya riako haya haya da kuhuragira twana guo twa children home kana tuoy ngoraguo tone ndirutire kuhuragira twana na nigetha ati atige kuhuraga nguo ri ni wega kunyitwa uguo kuma atweka bido ati aheo gatururi we akendagia matumbe ume kuhura nguo na agathondeka muthenya wa guthi kuhurira twana tuki tumuhe ga tutige tumuhe bas dungu siko ya siku mwirare turuli na ifuri iyo eratigirwo ni ucio utarari na fata wa maha raino kanayo JP ya kurathi memeni megi mane atwikirira gikingi magi ngai akurathi ngai agwike wega mutumi oyu ri atugatagira ngaima na ma ima, na nebido kete we na do avata na mutumio aruga magagite wodi etago kimorori wempa etigo twakuhoera ukona gite kiu na ni araheanire modern jiko ya riko ya Mr. Joroge ngai akurathime na ni akarehe Tuesday tugithi kuhingura nyombe ngai akurathime kuma umuthi mwitage uyu muhe wes we mwezi mwia hi utherete hi ni uri andu ni uri andu o ni uri yuthi pole maito bas uyo ukuonosio baada ibada uone uyo niguo uone uyo etiguo ni ithari ya Pastor Ben riu kaundu kau ina koneka welfare usio zoguo ya kurathi and we wathire ku kai to hazora no yo uyu maturite thina nake gai tamere gai turite thina uyu wa tarago kwonero nyenjes yo nyenjes okay the ginyaro nyenje kuria thina na nie kuo gai ni ora watuguire kagwagirire eni bio gai gai mami gai Miriam, guy. Ni uru waigwa thina. Oh, thiete nginya kwa oro nyenjes tukiria twaria makadami. Guy, inia ya dura magiru ni mahinda. Eh. Kai akurathime. Brother, si asi ore. Ani jita moja se. Why? JM. Era mchere ni. Ni ko kera open. Bas, ukama mesta magiru kama. Uyu eta go Jose wa mira ko buchiri no we kiraga igotire na bisa yakwa ate utagi ukaga wa okare jaga go kato usuragia nyama je the ni urenyoni na thafuria hihi nego magire to gathi na weru si hoyo tadiwire mwa auga ngobe omwagura nake ni agura ngobe nuthu bas dio na meka mwa hi haya uyu nake auga atiriri tondu hihi ngombe no ikare itari hiu Reverend wa Kinya ngukwire wakora hihiu ni agura ngukwigire aya kurathi amiga hena rata akuma USA etagwo David no cio getagwo Jane ni matuma 15,000 na ke Jane atuma 10,000 kuma UK mure iro hirwe mwana ke wetagwo githaiga nake ni aheana ngasi we riu we mathina kwa heri nake ni aheana ngasi kit kit nake ni aheana maguta 10 liters urai driving air driving school we riwe maito bana asifiwe
Maigua wega na kugeithia Bazu. Kuma UK. Kai. Woi, aikiriria Mr. Jeroge. Bia sia uka mugeithie ma. Muthuri ndari kindu aga kuhe, no ni arikuhoyagira. Ima. Tamaka kuma UK. Muka geithia ni getha ngero ho akumbuka. Oka ma. Unyitete UK. We can gather state here. East London. East London emo ko ine makwa. Aheana gruwe ngima. Na heana musere kiru iko. Sia kuma London. Kai. Kai akora di maji with London kunuga ogu. Kai. Ni maga yuno e gotori na kai wa beni da kanadi kai wena wa he anaki ni a kid mwino yo munyitane na kya he ana lita 10 sia maguta ma kuruga tai na wa kifadhi na umesmatika wa kifadhi tu mago juire kuma madi ginya madi na kya ma na edagi a juire ta maka wa kifadhi ugo muno na hana mumwethe na kya ni atu he ngiri tukanaone thina ibu Niki mukurino Tamaka hena andu matuhire mahiga metagwo Beth na John na megu kutaruga mai Beth na John matuhire mahiga marugiri rori igiri meha Beth and John tafadhali simameni to appreciate yaria usinoe muthuri wa Beth when we talk John atuhire rori igiri cia mahiga marugiri wa Mr. Jeroge na ne atuma ngirige igiri kai arokurathi Oka Keti uria Keti mwina mathe ati uyu ne aheana lita ingi 10 cia maguta na ne agateithia kuruga safaji eu ne ugo twina irio oka Immaculate uria urehagira level wa new duty na kiratu ndiaguru ni Mr. Mwangi rugama tamaka inona this smart Mr. Mwangi alafu ni ukimenyaga gikoini kimweti through next week sini Mr. Mwangi anajua tamaka rada ile kiratu ile tuichudrenzo manager wewe uheana go heagwo no kaya kurathime mena wa heana ki kaya kurathime na ni uko higirio gwiririe thi hare he mathi Uwe watu heiria, mathe. Giri yama. Kwa ya kura adhime. Mokudi, uwe agura shube. Ewe. Miri wabu yeko. Oh, winu wamboi. Uwe, uledale hete kame meti. Nikarata idhika. Nikarata idhika. Tamakadamu ta idhiri ya TV ini. Na tamakaro la ona tuwela yu. Atu mirowe ugiri idhatu. Mwire onena thina ngai amurathini ati mukundi tarogama mukundi ni ndikira ngai agakuhe o mukundi akoragwoja ni ndu agwikaria ni sawa achana nae mukundi taru ira aturehire marigo ku turare children's home na ni auga ni akarehe marigo maria mothe tukaria muthenya wa Tuesday hurai mukundi rohero wega oi ngai akurathini ni mane kai Aya, furniture gara rimeku. Ni mathomire na ithwe. Pastor Martin, na kanitha wa hebu. Kai amurathime. Na Pastor Martin, Embu Fellowship ni every Friday. Kai akurathime. Na ni uguthi kuraihu. Jerry, Jerry. Oh, no online. Jerry nake ni atuhe thota kireti ithatu. Ona yako hujegithe ni ndie kore ngai enda gwiku. Bas, ibu. Kai, ni athomire umuthi nani Ken where is Ken Ken wa Mr. Charles oh ako online mamu aone arugame on behalf ya Ken sinwe uliz mza woe gatho sito kuri Ken no mutwarire mwanake wa Mr. Charles ne architect na tucoreire nyumba yo tuhu ndaturehirie ona shiringi uthi mutwarire ngeithi gatho sito
no mwira nitukenete Pastor Ben peta wa Pastor Ben bas muthuri uyu auga nguere ogekira tukihigura nyumba niwe sasa oka oka sasa umeteko umeteko oka oko Mungu akubariki sana. Bas, dongo kuja. Dongo amekaa wapi? Huyu ame request. Hiyo troli nyingine mayai ikipatikana, enda. Pea ule namba. Amesema tu apewe tu afanye kazi. Amesubuka sana. Nina tule hela igana. Dongo ke. Na umpatie hiyo troli nyingine. Susan Ostergaard, thank you, Pastor. Mungu akubariki. Ati tuogere zube. Mungu lile muigi. Sue Ostergaard. Gaya roku radhima. All the way from Denmark. Ne ato tumira agiritha tu. Na gaya muradhime. Oka. Weru gamoha. Oka. The ready ya kuruta vira. Tu kidu maha hatari. No smoky. Hila mu. Wenabia mugo. Oka. Haha kidu hatari no smoky. Na jiko hii haudhaini ye. Uye. Mane ya togulira iria. Kai ya kuradhi mema. Iwe nawe. Uyu kwa jani tuwako hile tulori. Nino aluta vila? Ya kune mwe ya ili ya tuwa heana. Uraliko. Bas. Leule. Ida kuhoire mwanadhi ya kaumere. Nona hale hedungu. Yuruga me. Ewe ya kikwena igiri. Ugu wakwesi ya yakwile oho. Yakunemu ya ijesta nari. Olari kumeri ya mwana. Bas. Ili oho. Dihari ya. Nekeza muda ne okidu. Akainu kagihadu hakotika uoku. Mudu wapuka anakiri ya. Bas. Wenu webe ya hiti ilie. Ukahiram. Doa kuwete. Bas. Dungo. Hari ya. Pamukira girisi gana. Igiri. Girigiri wina smoky. Igiri wina tohe ya nagatodo smoky ni mana. Na makara. Na kiri ya oka guha dede over. Sialiomba. Na watiga tohe ya ne. Praise the name of the Lord. Si. Mutaelekeza mikono hapa tubariki huyu. Hui nane wogerero. Ni Pastor Jane. Kuma UK. Nawe geri yenyone duraruta vira. Uga gaya murahadime. Wakena. Yeah? Toduni chihuwa gari. Nye ngadaka mokomono watuku. Nyodu wako tidamaini. Na gaga pesa siakuli hanyobeo. Kakinira idari ya kuikatu. Na uje juwe kaka ni yago siara pesa isio. Na gaini ya wikaiga. Na gaga gaini ya kumurahadima. Na muarameri mehaka. Kiria modu erire iri ngai witu arotu kwa kumuhe na ni njue mami ni ari yanyoba tondo ni kukobora akoboraga na ndari maitho ndari waya rauragira thi mwakanjira ni arareire na ndari na kindu ya kurugatha icio riu na ni ndare ndirari ho ndirainukiri ogu muko matheri na besa isi njukire na siofia ni kufurisa ndirafurisira na niko ndirarahira mu ona okoro ina furisa ngai amurathi me tondo ni akili ciakirika Kai wito ni mwega na ni mwihokeku na ni joy ni kwigwatira maundu manene na kuma ndoka uhuko nie ni nyonete ngai munene na ngona muturire wakwa cenjetie tondu gukorwo na mutumi uce ndina ngiri ciake sigiste tu na ndari andugamira murangoini akanjira uma na ciana nie ndirauga ngai amurathimi onake ni tondu ni ngai umuhutitie akamwariria akamugiria gukaga gwakwa murangoini ate kujera nyume dena besa isio ciake ciothe ni ukumuriha riu ni ngumuriha na ndiramuthaithie ndiramwira areke nyingire gacingu karari hau tondu ni aranjirite thame ndiramwa ndi guthama na besa isio ciake ni ukuruta wira nakio fio na ndika heane muru asa mwala ni letwa gucokeria ngatho tondu wa mutumi uyu mufago waku ari agateithika muthenya umwe na ithwe twarekereria wira uyu wake
athiaga thereme wena ciana ciake marota ithika uromone na kuraya no mwiki kura kwarie in Jesus name neto akohetururi eno uthiorute wira ucio ngi yake ni guka tondu tuna nyingi mamuriria ni kwadate ngomwa ni ndo werutira guka guhuragira ciana nguo ni ngomweture ithatu ambiririe ni ongererwo ture ithatu cia matumbi ni Lilian kaya korani wapi mafuta nipatie mafuta Pastor Frank Mungu nake ongerera cumbi ni no gukuhoera tukirikia service no gukuhoera niguo ni wetekia ni gukuhoera bas rehema kutama twake urathi wira si ni vizuri kanisa ni ndimuboire ni ndirekora mwenda kuona bas leta mafuta wow ni twakora thera uthio taithike na one wega in Jesus name leo nyita nyamo yaku utwarithie smart world rugama ila muthurira mweke umwene ni wega na iburi amen ni wathore kama iburi maya haya garura mutoka garura mutoka haya twarithia ore ore twarithagia menyana kuno gwarithia wira kuma umuthe ni twandika mundu umwe wira Us. Praise the name of the Lord. Gitonga akoragwe chef wa first lady kure state house. Na kenya tuhe berwe mwe ya mutu agana. Amen. Gitonga from state house we are humbled. Mr. Zakari waku madheka na kenya tuhe giritha tu. Besa iria mwaso kaniriria dagika icio. Tutiuma na kedu tungeruga kana tungirea mwato he ngiri 77 na 2 na 101 ria 50 na ya romu rathi ni kwaria mani nyuma muharu na nie ndina hario ni undu ngi ni wira uriku wira ucio tondu ngai romu rathi na tutitarite iria si online I know tutazipata na tutazihesabu na Mungu abariki mutumio darugamia ha Wema. Nikio rali raga TikTok. Uririte dakwa ni TikTok na gihoyo horo waku. Mutumio murona haha. Damurugamia hau. Na Mr. Jeroge umuthi no gukuhoera tini. Tondu warugama nake wina thina. Na nikio ndimwira kanitho uyu mundu ina thina mutingimumena na mai mutingimenya na uthiu. Mwakirurasi ni gikomba. Uyu arokire. Agikora duka yake ethirete kuri andu mehinya ni ngeuga gabuku na hwai ni TikTok o gigiro uo TikTok ndiamufuataga ni ndiamufuata ngiona mundu ina rwiboro wakwa rwiboro wakwa ni rwiandikaga haria wa ungiro ina TikTok ni rujiraga ni weka challenge ngimukora na mwana wake Michael in the sitting room mwana akihoera nyina ni ruo rwa kuhero gutire kindu arahonokirie ona kimwe gikomba wendagia ki niko makada makire ni gukora dai tetestoko kuri Wednesday gikora ni gutire kindu gutiari onake duka yake ikihia yothe na koretwa tetestoko ni darorire video yaku na ruo ruingi muno ngwenda gukwirama tondu wi mushirika wakwa na ndaturirwo na nie ndimumenyitha we na Esther ndimenyaga we taruga ma Esther ndidamenye ru ni ni ndamu tofauti tanire uyu nyinyi ni wa unajuana toka Esther nie ndi da tofauti sana uyu na Esther si wana fanana he kaudu mahana ine dia matafauti ndauga ni uyu riu ni ndiracoke kuona Esther nu muiru niwe dia matafauti janaga riu ndeciragia ni uyu ngiuria ngirwo uyu ni tofauti no uyu no ni mukwendo mutwirie
Afanyu ke regio esta kaya kuradi me kwenda kaono. Rĩu rĩ uyu ni ndamwĩgwĩrire tha mũno na video ya hutirie fiu. Ni harĩa agarũrũkire mũmwethe TikTok muone video kaũndũ ĩkũmũhutia. Ndetĩkagia nduka yake nĩ yahĩa, nĩ amĩrorire maita ta matatũ. Atua gũthiĩ akahũgũka rĩngĩ akamĩrora. Kĩona ruo rũnene mũno thĩiniĩ wa ngoro ya mũtumia ũyũ. Ta pasta waku nĩ ndahutirio na ngiuga nĩ ngũgwĩkĩra o kaũndũ kanini ndiũĩ ũrĩa ũgwĩkana nako. Leteni. Niĩ ndiũĩ ũrĩa ũgwĩka but like your pastor waiguire ruo nĩ ngwenda gũgũcokeria kahinya o kanini tondũ wĩ mũtumia wĩrutagĩra wĩra wĩ mũheani nĩ wona nginya ona ahĩrĩirwo nĩ oka haha na wee ndũrĩ mũhĩre na ndũnoka. Niĩ nĩ ndĩ ruo na ashirika akwa. Ndũng'ũ nĩ ũbangire. Niĩ ndenda gũgũcokeria o kahinya tu kanini wambie rĩngĩ. There is power in starting again. Mwirei ni ugucokereria. Ni ruo runene muno. Ukorete indo ciaku ciothe ni cia hia. Na gutiri kindu gia tigara. Ni ta pastor waku ndirenda gucokeria kahinya. O kanini. Ndirenda gucokeria kahinya o kanini. Tondũ nĩ ũĩ biacara na wĩ wa gĩkomba ngũcokerie kahinya kanini ici nguo ũthi wendie kĩrĩa ũkuona haha ũcokererie sawa ũcokererie. Nĩ ndaturirwo mũno tondũ gatagatĩ ka andũ arĩa maheirwo gĩkomba ũyũ nĩ mũcirika wakwa. Na to nĩ ũĩ wĩra wa gĩkomba nguo ici ũthi wendie. Ndĩrenda ũke hau nguo-inĩ icio ũcihutie ũhoerwo nĩ Mr. Njoroge. Ngai tũinamie maitho maitũ na o mũndũ ũige kĩndũ kũrĩ mũtumia ũyũ tondũ tikwenda gwake kũratũmĩrwo gũthiĩ ũguo no ningĩ Ngai atuĩke wa kũmũrathima na monekanĩre. Baba thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo nĩ tuoka mbere yaku ihinda rĩrĩ Mwathani tũgũkaĩra Jehova nĩ ũndũ wa kuona baba matu-inĩ twĩna mathĩna maingĩ maratuma na thutha Jehova Ngai na tikwenda gwĩtwo nĩ kũnyihĩrwo gwĩtwo kwa mwĩrĩ Mwathani no ningĩ ihinda rĩrĩ baba mwega nĩ tũracokia ngatho nĩ ũndũ wa kuona ũmwe witũ Mwathani nĩ mũririkanĩte baba na ũgatuĩka wa kũmwĩka ũndũ Mwathani baba mwega njĩra ĩyo aragereire ya gũtuĩka ya kũnina indo ciake Ngai nĩ tũramĩkanja rĩu na ihinda rĩrĩ mũthamaki mwega ndakanatuĩke wa kũhurunjĩrwo indo ciake ũguo nĩ ũrĩa mũru mũhurunji Mwathani no ningĩ indo ciake nyitage moko Mwathani nĩ igatuĩkaga cia kũrũma moko-inĩ make Jehova tondũ Mwathani witũ twĩraga wee nĩwe ũtũheaga Ngai na ndũtũheaga nĩgetha igatuĩka cia kũhurunjũka no tũheaga nĩgetha igatuĩka cia kũrũmia moko-inĩ maitũ Ngai na cia gũtuĩka cia gũthondeka mũtũrĩre-inĩ witũ mũthamaki mwega ona nginya kũnyitĩrĩra wĩra waku Mwathani baba mwega tũigwo nĩ mũrathime kuma ũmũthĩ Ngai baba mwega nginya gũthiĩ gwake na mbere Ngai nginya bamĩrĩ yake na ciana ciake baba nĩ ndathime rĩu na ihinda rĩothe mũthamaki mwega tũheo gũtwĩtĩkĩtie thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku Mwathani mwega Ngai wa matu nĩguo tũhatacokia ngatho. Unapoanza kuanza tena Ngai arokuhe hinya Ngai arokuhe arata megũkũnyitĩrĩra nginya ũcokererie in Jesus name amen. Amen. Kwendate maitũ kedo muhoera agirikia service sawa sawa nikiita watu wa kuombea tutakuja naye amen. Haya, asante, mwekeeni mahali pazuri. Mr. Njoroge, may the Lord God bless you. Ndĩrenda ũcokerie andũ aya ngatho. Mwathani ũgocoka kanitha, Mwathani ũgocoka rĩngĩ. Ngĩcokia ngatho nĩ kwamba kuga nyina wa Nduta na Lewis no boke haha mbere
Gada momone kure atumato irevis adoto de olo kaiwamo yatuke akoborati mana mokerega omundu ahutio na aruta kedu mwathani amurathime na mongerere kedu na kenge na nekuririkana ario thamanyitete itemi thini wa nyumba yo nigethe tuke agwakika mundu anaruta kedu giake kai amokerere na mundu othe wanarugama na mahoya nigetha nyumba yo yakike kaya tuko ya kumuririkana na uri utari nyumba mwathani amuhe kumaragia na umuthi agia na nyumba yake thini wa ritwa rite gwe gutuke ugo twa hora hata sokoka murathi mumuno ane bunye de tamuno nika na muno hede aguma gara na guko farapara gaigwa ndo makete gaithia makajira tene manyo na JCM ne jigwa ate ne da gikano kike muno thini wa kore yakwa ni undu wa kumenya ne gai wa pararitie ritwa riakwa no ti ni mwenyewe mwanake yo ndiwe mwanake wakwa wa area eri makorome na thina wa mwiri etagwo Revis Mugo na damuta ha hatodo ugumoro na hana daragia na ginyagiti na gukunyiterwa nyitagirirwo no ni ndirarumirire ifuku ria ngai uri ariugaga ati mwana wa kahino ginyagi mare oni ndiramugimaririe ona te kwimenya nigetha ngigakinya kumenya to ni jetiketie muthenya mboni ugakinya na atuka kwaria na kana kore atigirwo na thutha oragia nike gwathirio nikio arari gimarire ari ugwa hana na ndiriga ngai arathimwo muno nikio gugete gukana kiombothe nigetha pastor tuke akumuhoera nigetha ona kwaria wake gutuka wa kuhikuka ni undu aritwa ria mothani amen munyite sasa huyu ni mmoja wa watoto wale wa Mr. Njoroge tuliamua kujengea nyumba mwanoya toire uguo na ndake na nikuona Mrs. Njoroge umago huko na dikomenyaga kuja hapa nuno riotha kalite mama haere bisi wako ni mararuithirie mwana wao na kama kuna mtu mwingine alitahiri na ako hapa na siku waombea Sunday kuja haraka kabla nihubiri kama kuna kijana ako hapa na alitoka kutahiri aletwe ni waombe pamoja na Lewis mwana huyo Mr. Jeroga akorago na ciana igiri ihano ucio ngine ukire o danoka nyuko gethia ndo ayo kimera na wega choose dio rara gwaku please God judge jetago Alvina mubina Jesu ni mono kya ngoro yakwa kaigwa usokia gatho muno na ndi haria ni gwagite hinya niko hotwa ni wendo wanyu Nashukuru sana. Okay, kwa nini message wa mruaru kansa na wena siana gile sia special needs. But onani dari mruaru muno goro. Na wedo anyu ni uhotete ukanyitirira. Na nemu prete pati nene muno kuhona gwakwa. Ni ndakinyeta handu ngirathire tu ngwetu thire tondu korona yakwa ni roritwo ni hinya muno na kinyanga kinyamwico na maundu maria mwikite ni magegetie ngoro yakwa tondu ni maundu itari ndeciria na akiri ciakwa ati no makinyanire ngai amurathime muno kuona kinya pamba cia ciana ici citumagwo kuma Britain Kwa bariki sana. Upendo wanyu ngai wendo wanyu ni uhotete ngai aturi amurathimite muno. Amen. Sometimes rira mudo aturage tumigi yake ni yake na muno tanie ukoro de pastor uri aderiragiria kuona hana ni ngena wa muno rira murani support gutweka pastor muthebo uri adendaga ni I didn't just want to become a pastor I wanted to become a pastor with a difference kana nyue muda ithagia rira guona family teno ni atweka settled mutumia toyo anejoya Alvina ageda kwaria no aliye maundu maingi muno tondu mutumia ungithie gwake ndakorire muisho etha goria bya ngithira atigire muthuri ucio ciana ciake tondu
Ni onaga maisha make ni marituhire muno. Umuthi uni ngenaga. When I'm living my purpose as a pastor. Nataka tuombe huyu kijana wake alitoka kutahiri. Kama kuna kijana mwingine alitoka kutahiri akuja hapa mbio, waletwe hapa. Kama kuna kijana alitoka kutahiri na siku muombea Sunday, aletwe hapa ili nimuombe. Amen. I call more than Saturday, but Tuesday, but amen. Nataka uangalia pande huu, angalia simama tu hapo. Ekai tu hoere sia naishi. Mwathani theini wali twaria Yesu Kristo. Ni twagucokeria ngatho na twagutia ni tondu wa wega waku na tha ciaku. Ni wega tondu uraheanira ihinda Lewis na mwanake uyu Mwathani marathie mararua no uramarugamirira no uratuma maume kuona uhotani. Ngai witu ni waheanire kirikanino na Ibrahimu no kimwira mudrume akinye miaka akarua. Na ngai witu ndamahoera kuma umuthi tondu ni marakiria gikiro kingi. Wero hie meshiria mao no matu ya dhuri kuna makeho kwa mudhenya waru usio. Witiki wa Mr. Jeroge ni ati mudhenya omwe. Mwanoe wake ni akamu waliria. Dahoya tu witiki usiokora wana Mr. Jeroge ukahiga. Mwanoe wake akemenya na mwaliria. Thegio nigo tumagi manewega. Ona kumira gai witu wa matuine. Niguo kogo haku. Nitua mahoera thayu. Ona gukura wega. In Jesus name we pray. Amen. Asante. Warudishwe ketini chini asante. God bless you. Hey, kwalito hakidogo. Amen. Eh, neke ko. Praise the name of the Lord. Mutumio oyu, niwe kawega. Alvina, oka Alvina. Neke atwaru oka hoona ni oko mukinyina. Mutumio ni erutira. Sami, wake nyumba ena mashini njeru ya kuhura nguo. Na nijue ni mukwali nake Sami, nakuna Sami heka bobo karedeka. Ni akugurira machini Alvina ya kuhuragira ciana cia kuguo. Di hare he Sami. Sami no wako coordinate kaoduka. Deda toro deda kuhujia. Di na Pastor Frank haria. Dageke mwe. Pastor Frank. Okandhi nake. Na mutumio yoneate kira. Dungo. Ni ya kutuogere ya magana matano na karuga no muheo kega. Okay.